Kanitha mwathani agocwo. Amen. Church bwana asifiwe. Amina. Kwa majina mimi naitwa Mary Nyagothie na kwetu ni Kayole. Mimi nataka kutoa ushuhuda yangu kwa sababu last Saturday I was here, nilikuwa nimesimama hapa kama mtu ambaye alikuwa karibu kukufa. Nilikuwa naumia sana hata nikiwa hapa. Nilikuwa nimejaa gasi hivi. Mimi nikikula sukuma lazima tumbo yangu inafura. Nikakuja hapa nikaambia mchungaji akaniombea. Na wakati aliniombea akaniambia hata hiyo sukuma nisikuwe nakula. Church wacheni niwaambie. Mimi mambo na gas mimi sina. Amen. Kama hiyo. Wakaro kama. Kagoire ero rithi mundu urerie nake ero rithi ora mundu aikara uru ri utaraita nigetha arute ri safi ni mitambo ini akamemeka uka mwingi nigetoma Simon nina nigetoka tatoke homoka. Asante sana. Itako PJ Kongo riboro itako nyobera ngoro aweka atia agwitigira mwathani, and it is the prayer that I'm putting up for you. Yes. Na toro DJ wito dano ko muthi tuwatha karimbo kamwe tuhure gagucokeria ngatho onogethaka tatu tunyitanite kamwe gaku kamuthoni ona ke mwene ni otaga when it buzz the owner bask. Yes. Hedo na DJ hari akigora izio umuthe tweririkana agwe represented. Yes, very well represented. Thank you very much. Asante sana. Na adori adu ni mama kagia rimwe by the let me tell you gwira kata ti maundu mothe matwaragirwo Ngai. Kwi maundu tari kuma haha urenda kuma haha uthie uinukeri kirio ngira Ngai no umwirire atiriri menyerera na ugitire niguo nigetha njike atia ginye thayo koguo woe ikinya ria gwika atia ria gukura nigetha wike atia ukinye nigetha uthie ukinye no ndungigituika atia ati ukuhoya mwathani ukimwira riu awa ndi haha ni ni uyu ni twarikia wira na Saimo na Ngai riu ndenda nyinuke riu ndenda umenye uria nguinuka ndenda umenye uria nguinuka umenye ni ngwitikitie riu menye uria gwika atia nguinuka ndenda ngihinguria mayo ngoro ndi mucie I'm telling you God does not operate like that. No anyita gugithua atiriri riu mundu ratheketie muno muthenya ungi akanjira atiriri sister yake hindi athiete kuhoerwo kanitha-ini athiete kuhoerwo ki kanitha-ini iwo ndo wagire wageregia muno athie kuhoerwo agikira mchungaji atiriri thina wake ri ni umwe anyita aria kindu gitagwo citagwo atia aria nyeni cia kiria ri ici cietagwo nyeni cia thukuma ri ne ibaga ki ne ibaga nda anyita yes mchungaji aikimwira riu ni tugwika atia tukuhoya na thina ucio ni uguthira ni uguthira na waino kothi uria thukuma ndu kugia thina ringi muthuri ndamwiririo uguo Tamuri yogu amwirire atiriri ni tugwika atia ni tukuhoya na akimunyita nda akiambiria gwika atia kumuhoera na akimuhoera agicoka angirikia kimwira atiriri ndagacoke kuria ki thukuma ndacoke kuria thukuma tukaji mwega arigetho meyaru ni gatuni ri arutaga wira uria hoeirwo
Rĩu kĩrĩa gĩatũmirwo nawe rũgano rũu rĩ nĩ tondũ wa rĩrĩ, you see brother yake nĩamwĩraga atĩrĩrĩ, okorwo mahoya macio nĩ marutire wĩra rĩ, okorwo nĩ marutire wĩra, angĩakwĩrire nĩgetha ũmenye kana nĩ marutire, angĩakwĩrire ũrĩe nwanyita wĩke atĩa ũrĩe tondũ nĩ akũhoera, koguo nĩ mahoya nĩ maruta wĩra na nda yaku nĩ yambĩrĩria nĩ yathera, ndĩgũcoka kũimba na ndĩgũcoka gwĩka atĩa kũimba. Akamwĩra atĩrĩrĩ, okorwo nĩgetha tũmenye kana mahoya nĩ marutire wĩra rĩ, rĩa yaimba rĩ, na gakamwĩra mũtungatĩri aigĩre ndikanarĩage na ndingĩrĩa. Now what is that? What is that? We have a problem. We have a problem. Yes. Na generation ĩrĩa ĩkuo ahoirwo na ngĩrwo ndakanarĩ. Ona in fact mũtungatĩri ũcio kĩrĩa angĩekire wega nĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndakũhoera na ndũkarĩe thũkũma, wambe ũthiĩ thibitarĩ ũthiũrũrwo what is your problem. Ũcio na nĩ mwega, ũcio rĩ, ũcio nĩ mwega. Kwĩ angĩ ũthiaga wa mũhe rũgano ta rũu agakwĩra rĩu nĩ hĩndĩ rĩu maũndũ maku mekwagĩra, agakũhoera na agakwĩra ũthiĩ ũkarĩe kĩ thũkũma ũkaimba nda ũgacoka, agakũria rĩu rĩ nĩma nĩwagĩcoka na nĩndakũhoeire no nĩkĩ waheire Ngai wagĩũka kwĩ Ngai moko matheri, nĩkĩo mahoya matekire atĩa matanakinya matarutire wĩra. Huwezi fanya kazi, ulikuja mkono mtupu kwa Mwenyezi Mungu. Anyita wagĩcokanĩrĩria wagĩka atĩa ũgakĩrwo ũtware gatume kanoru ũgatwara ũkamũtwarĩra na agakwĩra rĩu maũndũ maku me sawa magĩra biũ rĩa anyita ũkarĩa ũkaimba nda ũgacoka arĩu akambia gũkwĩra rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, no nginya ũkorwo wĩna kĩndũ gĩtagwo ndaimono in your stomach, na tũcirutaga mũthenya mũna na ũgoka na kĩndũ nyitĩire Mwathani, kanyitĩra Mwathani ũgathiĩ agakũrũnda rĩu akambĩrĩria agoka hakanũ-inĩ gaku erage ndaimono toka, acoka akamĩgucia ũguo ũrĩa nyona ĩkĩgucio nĩ Pastor Ng'ang'a toka enda kuzimu atĩrĩrĩ nĩ ciaragia ndaimono icio kwanza ici maingĩ kayaga nĩraigua ciangaga ikĩaria ciaragia ikiuga ikĩũrio naitwa nani na ikauga ũrĩa ciĩtagwo ingĩkoire mfalme kaigua ũrĩa ciĩtagwo na ikaiga atĩ ona ciĩna tũhiũ cigĩte handũ na nĩcio ininĩte kĩna na kĩna na harĩ ngari ĩngĩ irenda kũnina rĩu ũcio nĩ mũndũ wa thũkũma ũcio nĩ mwega, ũcio mũtungatĩri mwega nakwĩrire atĩrĩrĩ thikũ ici rĩ rĩu mũrainĩtwo nĩ Mũigai wa Njoroge aigĩte maica ma mahana kondo ka nyeni, gaikũrũkaga kahũti gakambata kahũnie, rĩu thaa ici gaikũrũka kahũtie gakambata kahũti kwanja kahũtĩte rĩu biũ kakaga kwambata ona no kage kwambata akwĩra na kũu nĩ kũũta kwĩre ngurumo ti kwega o mũndũ arageria ũrĩa wothe ũngĩhoteka ahurie mwena hange. No rĩu we ndũrona rĩrĩ the guy mũndũ ũyũ rĩ nĩ ũthaka na psychology yaku, nĩ amenya your problem na amenya nĩwe wamwĩra niĩ pastor niĩ ndarĩa thũkũma rĩ nĩ nyimbaga nda amenya kĩrĩa gwĩka nĩ kwaga kũrĩa thũkũma utigane nacio tigana na thũkũma rĩa ngima ya iria na kanyama koneka wĩke atĩa ũrĩe no thũkũma tigana nacio tondũ acid yacio nĩcio iratũma ũthũkĩrwo. Rĩu mũthenya ũcio ũngĩ rĩ ũkarũgama harĩa mbere andũ arĩa mena ushuhuda wanyita mũndũ wĩna ũira kanitha Mwathani agocwo. Amen. Church Bwana asifiwe. Amina. Kwa majina mimi naitwa Mary Nyagothie na kwetu ni Kayole. Mimi nataka kutoa ushuhuda yangu kwa sababu last Saturday I was here, nilikuwa nimesimama hapa kama mtu ambaye alikuwa karibu kukufa. Nilikuwa naumia sana hata nikiwa hapa. Nilikuwa nimejaa gasi hivi. Mimi nikikula sukuma lazima tumbo yangu inafura. Nikakuja hapa nikaambia mchungaji akaniombea.
Na Catherine niambia akaniambia hata hiyo sukuma nisikuwe nakula. Church wacheni niwaambie. Mimi mambo na gas mimi sina. Amen. Kama hiyo. Wakaroga ma. Kagoire ero rithi mundu urerie nake ero rithi ora mundu aikara uru ri utaraita nigetha arute ri Wataro mundu akaneke ora mundu ahetwo kanyoni ekire ya wathire kurora kuria kararuta kiria karutaga mucere batani ugakahijo hanini iyo kakahijo hanini ukona thani ya mucere au kaningi ugagathinje ati urore gathonde kiganda gia ndugagathondeke ugagathinje inya tu karuta mucere akwa ndu muloto Nigetwo Mansaimo nina nigetwo kata tukihomoka ni mundu andikite guku guo socio socio ni okire kumburania maundu maingi muno socio ni okaga wega urako na tu stress na nyina agarwa igira kuu ri ukora andu aingi mena mathina manene gukira kuu ukahoreria ngoro horageria ngoro wathoma ngatu maundu andu marakiandika kuu ucio kwandikite akaiga Pasaka ya last year niguo keiko giake giathirire Pasaka. Can you imagine Kristo akiabona yone hede muroraga keiko isn't that wonderful eko ni noneke ito maundu maya marume ndu yarume magakoma kamanyitaga arume wana muingi muno magakoma kamanyitaga gako gakoma korimu Pasaka ori the husband kuringana na mwiritu ya kana mutumia kana whoever was talking yake ali the woman akeli akaiga atiriri Pasaka iyo ri they were invited had my invited to a friend of theirs na ni tondu ni kwari my invited to ni tondu ni kwari na uhoro wa kuona mwana na no amenya riu ko ni uhoro wa kuona mwana ri ndu ni mugugithie na mugithie nginya ona ciana cianyu so they left the house and fortunately kana unfortunately muthuri nake ri ni athiaga wira koguo Pasaka-ini yo he was working tondu no ngigithiete ruto ni ngugerete ruiruri maira maimo mahingure nginya ria turiaga ngurwe bio ndia moroko hingite koguo nake muthuri no agithiete ki wira ndu amaikaraga gukungwira andu aingi maragiikira na matenda kuonania ni mareka atia maragiika ni kuo kou no kuona so event ino mathiete kindu mathire kindu mathaa-ini ma thaa thita tondu event yo yenyewe ri yari ya thaa 8 wanyita and then marikia the wife now kind of the woman now with the children mathie ni mathire ka event yo and they didn't take long koguo kindu mathaa ni mathaa 10 ri na 11 na nduthuri they decided now to come back home no hendo ni mahurire muthuri na maigwa muthuri ri kana mutumia ni igwa muthuri ri kanyamu ekete atia ahutĩtie na nekĩra ona mutumia atiriri mimi niko wapi niko kwa keja yes welcome si unaona niguo amwirire akimwira we uka nie ndĩmucie nyumba we kuja wanyita rĩu rĩ na agĩgĩthiĩ gĩgũkĩinũka o kawaida rĩu ũrĩa ũkĩinũka tonekĩrwo na nĩgetha ona ũkĩharakisha tondũ mũthuri akĩrĩ mũciĩ rĩ na githĩ tuwega ũkĩinũke faster that's exactly what she did rĩu thĩna nĩ kĩrĩa acokire gũkora rĩu mũciĩ wanyita rĩu mũtumia kĩrĩa akorire nyũmba rĩ kĩu rĩu nĩkĩo gĩekire atĩa kĩarehire thĩna kĩo tu ndĩairire ta cida tondũ rĩu rĩ akinya ri na murango ni ra gugikia kiria guoko ukahingura ri uguo no gwekire agikia guoko akihingura ri no ndaigwa kwina rwimbo ati kwina ki rwimbo kwina rwimbo ruinite muno nyimbo icio cia mundu witagwo ria
ici cia mundu ekwandikitha kaiga rwimbo rwari iguru ni rwa Cryptomaniacs ureta waza rwimbo ru tuendelea matusi ndirwo rwari iguru yes na akaigua ndwe andu men makorogo na to speaker makona tu araigua rwimbo ru iguru ruinite kuina rĩu problem ire ari hori ire ari nene ahingura ri akorire muthuri ri we sawa ndirwo bare katia araria ari tarwo bokoria by the way ona ndareka atia ndaraigua no ningire ona muiretu wa wiro nake araria rwimbo na ndareka atia ndaraigua wao muthuri maya rwimbo na muiretu wa wira reke nie ndikuga uguo no niguo kugite Megerete rwimbo tuendelea matusiendele mwana zina muiretu wa wira nirwo maraina kile ali betha idiri ela muziga ora maraikurukia na tukirathi twiri me rwimbo-ini yes riu ri thina uria wari ho ni atiriri mutumia ri riria ombire kuona no amenya no waingira mbere anyitire ati ciana ciake akiciruta na nja nigetha ambia take the care of the situation yes no anyita ida ciana itigakione uhoro uyu itigakione uhoro ucio muiretu wa wira riria muonire ri she panicked yes no anyita apanikire handu hakura ri kana eke anything ri aikarire hau riu statue amwiroreire nake muthuri akimuria atiriri mama ria mumekam sisi hapa tunakula ngoma tukama sisi tuna enjoy life akamwira atiriri unajua leo ni ile siku ambayo Kristo amefufuka we are celebrating we decided to be happy and we are happy in fact we were asking why are you taking so long tuko tunakungojea hata wewe join atumia na ndo Maria akitaka yenya na bagaturanira maundu wezi yazi aturanira maundu kiko kiu gigithirira ona kia bataire guthira muiretu aira ti mundu nyamu ti mundu ngiya tondu aina nake no eka atia munye oka na njohi mutumia atari kuo muikare thi munye mucoka batene muranda zina muiretu wa wira ona mukihurire na mwira ona ndi mucii mukange ogo tiate ni kuitha akiri kuitha no moru ngire na muiretu wake wa wira nyumba nake no tu akumutwara neno tu akumutwara karaoke sandiria amutware karaoke yari gira maturanagira maundu ozo kia bataire gukua kiu tari mutwe egwite akorire muthuri wake manyuana na muiretu ucio wa wira ini ndiete ti mundu no riu ri hena kindu gitagwo gitio kiriku muiretu ucio kuhingona mama Mariamu akauga undu muiretu one tari undu auke akuona tari undu ndiki tondu wa riri akuona tari undu aikoma ikarathi kunyuanira ari uko gitonga giake gagituika gitonga hau ari uko ari uko aidetia ari uko ari na mutugo ari uko aidetia ikare ta muiretu wa wira aga mutumia mute akimwira anajua babali yama atakasirika akikuja apata hujafanya hivi na no ireke ngwire let me tell you muiretu wa wira wiyuiri it will be very hard yes for them witikira kunywana ki na muthuri wa munyumba wiyui no anyita yes no kuria iretu ange ona tokwa kwimenya no anyita no ndakiraga kaiga atiriri tondu ni anjira ngunderi na ndakundete rimwe tene ri reke ngunde njigwe kana no icamaga uria yacamaga no anyita rega kienyeji kana kou ni oro reke ngunde njigwe gagakunda gakaigua akanyamo ni agiririe nyamo no ni agire cama no gati uria igoro nake muthe tondu ria kuguthoite twake kamwe akenete kuongezeka no acha ni kuongezeka ngine no anyita muthe agacoka akaririkana ona ni hakorwo kinanda bluetooth kwina bluetooth iku aga connect
agathi agacajikira Ptolemy tuendelee hapa tusiendelee magokera mena mwire tumakoya moko iguru riu oguo mwire tunake tono wakuria kiria kenyita haha 6 oguo akahiuria kiuno akahiuria kiuno muthe akaigua wega muthe ningi akamongerera kangi matiuma na uru Kristo wariuka Kristo wekathia Kristo amevuka ndani yao kau kahiri ogwa kia matairie kuhia kiu tondu riri ngiakorirwo ati ningete wewe muthuri wa nyumba te ati mura dance na muiritu wa wira wa nyumba niguo kiu kwagira mutumia gitio kavanige kamudansi nake kavanige mukudansi nake handu hani gukimutua muiru wa mutumia waku oku riu hau noho haguthii uguo aiko ena confidence yo ya guitikira guka guikara thi kunyuanira kudansi ri no aguo mwire no mwire uguo turekire ihari uriganire ucio uriganire tutire no I've never seen you I've never danced with you kwagira mutumia waku gitio rie bareke ngwire athuri no riu tugete riu korwo ari ruraya mutumia ucio athiete ruraya ri muthuri ucio aguo gwika atia ni athiethe andu angi na kuu no ti mutumia uria ti muiritu uria wandikitwo nyumba wa wira ni athiethe andu angi na kuu koguo ethasi angi ni ahe mutumia wake gitio no agikomo kwina muiritu gathuri ko kagere riko angĩkorwo nginya gĩthi tondũ akĩrĩ rũraya umaga migũrũ watuĩkanĩria rĩu maboco-inĩ tondũ gaka nĩ gathuri karoneka gatihota ndũkera gatigathiĩ rĩ ndũkera gatige mĩtugo wĩra Zaithani nĩ operator smooth operator smooth operator maũndũ maya wonaga andũ magĩka ũrimũ hiare nĩ there tũmaũndũ funny ũreciria atĩ the devil won't catch up with you eventually he will tondũ rĩu ũũ nĩ anyuire na no by the way we ndũĩ ũhoro wa njohi ũnyuĩte wega rĩ ndũrĩ ũndũ mũnene wonaga aca nĩ kũriganĩrwo ũcio ariganĩre one kana nĩ mũirĩtu wa wĩra ũkambĩrĩria kũria kĩũria kũrĩa ũrĩa atĩrĩrĩ tondũ ti mũndũ ona anegenio rĩ ngwĩciona noguo ririe tondũ ũyũ ti mũndũ ĩno nĩ nyamũ kona ũcio ũrutaga ti wĩra akamũria atĩ kwani nafikiria kwa club na dancing na wangapi nafikiria na dancing na wangapi kuanzia waiter nini wewe Mama Liam hata wewe by the way sometimes you get confused sasa hebu nikuulize ni nini ambayo mbaya nimefanya sahi nimefanya nini makosa yangu sasa ile haswa nasema ni gani ni sikukuu ni kukunywa ni sikukuu ama ni kudance na in fact acha nikwambie nilikuwa nimekuja na kanyama tukakula na yeye na kama nilikuwa nafanya makosa singekupigia kukwambia ukuje na tena ni binadamu afurahishwe kama binadamu wengine ashidaka hapo ukisema umeokoka na unataka mtu mwingine atilisiwe kama mnyama hapa ati mlikuwa mnaenda kuona mtoto gani mtoto gani adhini bedance na msichana wa kazi sasa nda kuuliza which is better now it's my day it's my day off and nimestaka job I'm drunk nimekunywa I'm not in a club na ni kwa nyumba kwanza Mama Liam unatakaga nini na ukakuja na ukazima muziki what kind of a woman are you even respect me you like don't respect me like a husband you're switching off the music like you dance when I was dancing and you have chased nani maid why are you doing that okay fine because now she's gone come on board Mama Liam kuja sasa tu dance na wewe kuja tu dance na yeye na wewe tuko tunakojea na kuna nyama ambayo nimebakisha iko huko nilikuwa nimekuwekea you want it for you and the kids yes mkule mjue amefufuka Kristo amefufuka hatuwezi kaa penye tunakaaga kama alikuwa unakwambia Kristo ndiye aliyekuita atia akidansi na muiritu wa wira ri ona ko dance ona agĩkorwo na namba yake aguo guteo yes we na rutha na gũkorwo na namba ya muiritu wa wira we no ũgĩka atia nayo
athuri mothe mena namba cia iritu wira magwo mateo areka atia nayo what business no ko mundu ringi ni bataka kumuhurira bataka kumuhurira ahingure iria mutumia ringi kuringa wira uria arutaga mutumia wagwo kuhurira mutumia muhure ugataga thiri hori mutuira mutumia wapia kwarangia kuu ikai icokagia status kurogwo urigura muzinga munywe na kamukinaga ndasi oya napa kimuragia kana kuria thamaki wina kuvara agarurire anti leo fish ni aje ama ni zile kuku ama aje naenda kumtolea ile sita za KFC kwa haki wewe baba Liam yani unataka kukuja na fish samaki mwingine mwedu agwa nyumba maundu maria manatuma micie kike na ile tu aziari athuri rimwe ri ondie kana athuri kandu ko metarume na no makoragwo naguo meigirire wa mundu ati ni wako ndamuthomithirie college ndari na mutumia ngi ati kumuthomithia college no cio ndie ndingeruta cio ti wana wa cera acera matigirira cina iritu awira on conversation yenyewe supposed to have any conversation hatire uri orendera mutumia amwire yes akaura karethe kiti gatiwe maundu maya karethe kiti yau doi ngo akirogo gege na higo mutene ndaikwite athuri ange mari hau tawira nao muthuri wake ri alamu propose la matwara mwire tu ao college toni amarera ira mwana meri 6 college kana gacokete agona agitua mata na kumumena akamura ikani ana mwana meri 6 twaro college na muthuri urauga ehe uma atu endete mwana uyu witu endete mwana wanyu na no korwe na ihuko eza gathamirie gathame ri Kristo kavogu akuire hindi yo ndondu no kone riu taizi no arege taizi ria kwira ide atirire akone acio tienge tutigi horo cio I'm ready for you to denounce me like your son. I can't jikare ko ude now. No. Ndiko makwira macio mahetia meya mareka. Kwira. Tondu riu araiga atiri ndeiraga no wendo tukiria miti agithe tiguo ndeiraga no wendo tukinyua ki tukinyua miti ngera no wendo tukimikera githe ne mburi ciene ndie ndiamenya ni gikuendere katia ndirakia ndai na nwaigua ni maundu maya andu tene maracemanagia namo riu andu no macemanagia namo no muthi uyu ti ati andu matitunganaga namo unapatana na mtu mnajuana unaona kama mmejuana mwaka 2 mwaka 3 na una promise ona uguo tuikaire rekejitie kanyama tonu wona mundu hau ta imagine you just seen a lady na ameku excite na wathi waikara metha ria agikarite exactly tondu no akiona metha gutie korogwe reserve tene ya mundu umwe ni aku excite wakimwira riu si pengine tu tondu ona ni ndikurite ri mwambiriria riu kwariana no amenya no agatumbiro no amenya mete koi kaikaraga ko kano amanguo hari ari muru ero kuona akare kindu gitagwo nostalgia waririkana rigi manguo na iko manguo wanarara na kou ndio cia muthemba ta ucio ndiro kuona mwakiambiria ukiarangia kinya thaa 3 mwina mundu waku hau wakimwira riu na ketwike atia twethe kanyamu tungika atia tungiruma akiri na andu aranjega na ni agikirite human hair ndio kuona unafikiria ni mtu mzuri sana na kadress na to high heels sawa kwa sojo ni ndio mundu ukite era mutego mukari muno
wakunyitia wakunyitia nyamu iria ndĩani rĩrũ kuona. Yes, she knows what she's doing. Mũkambĩrĩria hau by the way ũkamũgũrĩra na gakena ona rĩngĩ nake no egũkũgũrĩra nĩarĩcokia guoko acoka rĩu ũkĩmwĩra rĩu niona kũrĩa ngũthiaga kũrĩa gwaitu kũrĩa Nyĩrĩ kũrĩa rĩu ũragĩthiĩ no tukũ gwĩka atĩa kwa nini wende na usiku? Nĩ tondũ ndiendaga kũrara gũkũ Nairobi niĩ akaigua kwĩra aca we ndũkamake ciata twende kwangu. Yes, na macohi maku igwe ciata kwende kwangu ũkona tarĩ mũkaguo ndũĩ ũkuonete rĩu kinya ũgĩikũrũka Kambiti ũkĩringa Magana wona rĩu thabarĩ ĩyo yothe nĩyahũra ndũngĩthiĩ rĩu nakũu rĩu kwaraiha kagathiĩ rũciũ kwacona ndĩngĩkĩririe tondũ nĩngĩonire company nĩ ũkĩrĩtio rĩthia ũgũthaga inyoka inũka na wĩna tũzendi tũrĩ na tũbia wĩna tũbia tũthendi wĩna tuo gĩtiguo rĩu arakwĩra rĩu hatikĩrĩ na thĩna. By the way, there is no need. By the way, you've treated me so well. So sasa hata sioni by the in fact mi naona kama tumejuana na wewe for quite a long time. In fact hata it's like I've started liking you. Nĩũrũkia mũthemba ũcio ndĩratuĩka attracted mũno harĩ ona ndingĩenda maũndũ macio mũno. Na hĩndĩ ĩyo rĩu ona nĩatigire gũikara mwena ũrĩa rĩu oka mwena ũyũ ũriganĩtie itĩ arĩa kũigagĩrĩra mũtwe ukaigua ĩtagwo ndũĩ Cologne njega mũno njega mũno nawe ũgakĩmwenda kaigua wega mũno akwĩra hatirĩ na thĩna twende kwangu. There is no problem. Yes ũgakĩmũria agĩikaraga kwa no it's just here Oaxaca West. Yes kana mũndũ mwega. By the way, you drive handũ tũkona parking hega kwĩra ndũkamake tũthiĩ kũrĩa njikaraga the place is very secure. The place is very secure. Nĩona tũngĩikara kũndũ kũũru by the way ũgathiĩ ũgakora ikaraga flat njega mũno na ũgakĩonio harĩa ũkũpaka ngari kumbe soja ona soja nĩoĩ nĩaramenya no ũriuga mbu soja agagũca kaĩra no ndarĩ ũndũ angĩka tondũ nake nĩkaigio kanyamũ akire nĩthiguo wagĩthiĩ rĩngĩ no kohe kĩndũ mũgũkuĩte kana gũtirĩ kĩndũ mũgwĩkuĩte we wagĩthiĩ tondũ wĩ mũciĩ rĩu gwaku rĩ ona kũrĩa thĩinĩ gũkĩrĩ na tũindo ũkĩrĩ nyũmba gwaku agĩkinya kwa mũkaguo rĩu ũingata ũrĩa njohi ĩrakwĩra Egwari rĩu gwĩtandagia rĩu wĩ free gwĩka ũrĩa wothe ũrenda wambe ũrute iratũ ũkaruta jaketi ũgaikarĩra sofa set ũgaikarĩra sofa set nake ũkona nĩahũra iratũ mateke nake agaikara mwana ũrĩa akũria kana he kĩndũ ũngĩenda gwĩka atĩa gũcavwo wakĩmũria what's there what's available akũra kwĩna cold drinks okorwo nĩ ũkwenda and hard drinks thĩtiguo etereire ithaa arĩa etereire takĩ arakuonera tiga rĩu ũrĩa kwĩragwo 18 arakuonera 9 ũcio arakuonera 9 mwĩ haha ũguo 1 to 1 wakĩhũra 2 3 ũguo macoti kũu okorwo wĩ sawa kaigua thimũ yarĩra simu inalia yake nikano kaigua mũndũ akĩhũra mũrango mũndũ mũrango konetua ũrĩa amaka tukwĩna mũndũ ũngĩ ũreka atĩa ũrahũra akwĩra that's my husband. What will you do now? Handũ hahĩngĩcana makosa imetendeka akamũthuri tondũ nĩaramenya mũcoroti ona ti mũrũme rĩ arahũra mũrango akĩenda gwĩtua wendo igwĩte maũndũ macio makorete nginya mũndũ etagwo Churchill gwatuĩka social media-inĩ rĩge maũndũ mamana mũkora ta mamũkora ma mũthemba ta ũcio acetwo nĩ mũndũ ona harĩ mangĩ mamũkorire mũthuri ũngĩ harĩa Thika Road mũthuri mũrũme atĩ nĩ mũrũme ũrĩa ũroka akiuga nĩ mũrũme akaingĩra kũingĩra tu ndagĩka ĩyo rĩ akuona akahinga mũrango na nja agetana
Oiguaga gukirwo acio kimarega na tumekuwa tunashuku huyu bibi yako ako na mapenzi na mtu mwingine. Imagine huyu mzee vile anamkaga mapema kwenda kutafutia huyu. Hebu angalia huyu kamzee kaangalie penye kako. Hata hana aibu, hana adabu, hana heshima. Anakuja pombe kwa mzee, nyumba ya boma ya mzee mwingine. Na kama yeye hayuko basi wake ruma undu ni meri. Ole damariji. Na damariji ni 600,000. Anaurago. Usigucagia na thimu aboka igira kazi metha iguru. Iria umanacio. Roka male kuma hau. Ukambia gwika atia? Ngulu kwambiria gwitia. Eni. Kuri arata. Kari arata atari ugucie na thimu. Vengi. Andu no matikoro matingioka kwa matigia mundu ate muhari waro wana ku. Ore cia ndu tacio ni andu aguthi kwa tito acaigwa marigiti. Aba uthikiriria rugano rwakwa kwa. Na aigue wikaga atia. Athikagiria rugano rwaku ega bo. Na tanuva yake ya bia cia kwithiaga atia. Ngoro murite story. Wega pio. Ega proper. Igakinya kuingira game-ini yo. Na tuthuri na twetekaga oguo ara hakenagia pio. Utire waragia. Aca. Maragia thutha miaka ta igana. Nguja ni joku. Atirere muthuri no thio ikaria thuri thio omae rugano tarau. Utire waragia. Na niwe mamikaga cio nginya hena kamera. Na ni uroywo mbica wega. Nginya mbica. Ona kire muthuri ungi wana ukirehaga ningi wekitwo uguo na gukundu thika. Ucio horo wake no aturitoire. Akakwire athuri acio matiaragia. Mundu angiraga ki. Mundu acokaga after 2 years. Yes. Niguo iguaga mwatheka na gwakwira ati akare ndirikwira weka undu ndekitwo. Wanya ndekire irio uguo ni wona ndeira kwenywira muciba ndio wiki. Na wonaga ati ndinyuagira ngainuka kwa nyina Asiru. Nie ndi uria ndona. Na uria ndonete. Ndikuhe icio. Ngetha we. Akwira. Akwira uria kirwo buruburu. Uria kirwo ki? Buruburu. Akwiraga reke kwire Saimo. Ora kabandu agwikirira mucere. Kabakwira andu amugwikirira ki? Mucere. Tondu acio magwikagira magakuia magutiga. Kwe angi makurutithagia nginya nguo. Makuoe mbica. Oro mbica ndio nake twite haria muhikira muma nake akiriraga ati ni kwiririithia na ni aramenya uria maraciunana. Ndui ni arahurwo turuhitu. Ahuragwo turuhi atiaka ki. Turuhi uguo. To action. Agacoka kahurwo gateke. Action. Akaigirirwo guoko hatari guitwo arenda guitwo. Ukona ti theru. Muthuri murakaru muno. Ukiuma kou ri. Ukiuma soja tondu akuonaga ri. Oma na kanyathatu na kinyathatu. No mareka umera nguo ciothe. Ni mareka nginya ume. Marakimenya ng'ombe weka mitwo ndiri kindu itigarite. Makwiraga toka vaa chukua maguo zako. Toke uende. Wakiharuka stairs yoko kuma stairs ini. Mostere ugikona ndo mama mundu na shati anyitete shati. Na mufuta utari muhekire. Utari muhe ganyitire uguo na iratu. Na ni kuhoro wohorithio hau nduri ndu ona ndukurutete nguo. Ukiuma ukikinyira toro kunywa mesuba kuna wakinya mwerana akorwo nywe tu shoti. Ndio makurutithia nguo. Makurutithia nguo umejitete. Nigetha makuoe mbica. Wai mari. Soja nake akamenya ni ona uria mumire tu. Soja ni amenyaga ni ona rent. Yes. Kuria wekaga atia? Oya ikaraga. Kuria ikara. Kana ciana ciake ni cieka atia? Ni ciahuna. Ni ciahuna. At your predicament. Yes. We nawe. Icio ndeto. For another 2 years. Yes, ndugasi ukiciaria. Kwa gukirite ki. Aithe tukiuge atia? Nairobi ni college. Kama isa. Akuririkanie uthia aria akire.